ona muona ria unjie Gongo na ria kwa Ngai iritikirike tiga twike tariria kaindi Theophilus TV murata wa Ngai muikari wa Naikuru na Eldoret riu murata wa Ngai ari hakuhe nawe Theophilus TV ni kinyite guku na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai onekane thiini witu no nginya tutigithukanio na ihumo citu mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarira cia gucenjia muturire waku ceceni ino ugaruruku munene tondu to kiugo turakuhe kiugo gio thingu no theru ukena na kurathimwo ni mundu uria uguthoma uhoro uyu acoke awigue na acoke aumenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina murata wa Ngai riu ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mitambo ya Pang. Theophilus TV murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwainĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno turekere mawigie na mawaganu maitu ona turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti Ngai ndari thina as long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite kwambĩrĩria muthenya wa Jumatatu kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwainĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV murata wa Ngai. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ndũkagegia mbarĩ citũ tũronanie mwene nginyagia thũ ciakwa. Ĩno nĩ Theophilus TV murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi Ngai ndari thina as long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite ndiu kana uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o muthenya Monday nginya Friday.
ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku. Wow, mwera rwitwa Theophilus TV, murata wa Ngai, tukamunyita ugeni haria hothe muri, ngari-inĩ, barabara-inĩ, ona mawĩra-inĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa nĩ ngwatanĩro cia makanitha, na ũmũthĩ thĩinĩ wa studio ya Theophilus TV twĩna kanitha kuma kũrĩa mwena wa Flyover magĩtongorio nĩ Pastor Rufia. Me thĩinĩ nĩ magĩrĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio ya Theophilus TV, murata wa Ngai, na mũgeithĩke harĩa hothe muri, na ũngeithĩrie mũndũ ũcio wĩ hau ũriganĩtie nake, ũmwĩre amũkĩre ngeithi kuma harĩ Annie J. Karibuni sana na mũtikariganĩrwo twĩ live mwena wa Facebook Theophilus TV murata wa Ngai, ona mwena wa YouTube Theophilus TV murata wa Ngai. Nitakuoya mahinda ndũra mathaa maitũ nĩ mathiũ mũno, no ngũhingũra na kiugo ngũhingũra na mahoya ngoro ngenegereria kanitha wa Flyover magĩtongorio nĩ Pastor Rufia. Tuamini na tuombe. Our dear everlasting Father, tumekuja mbele zako tukiwa tumenyenyekea, tukisema ni asante kwa siku hii ambayo umetupatia, tukisema ni asante kwa fursa nyingine Jehovah God, tukiwa tunakuja mbele zako tukiomba uweze kutusamehe yale ambayo tumefanya tukijua na pia tusitojua Jehovah God. May you wash us with your blood Jehovah God, because you are so mighty Jehovah God and there is none other than you Jehovah God. Tunasema ni asante, sifa na shukrani ziweze kukurudia. Tunaomba msamaha Jehovah God uweze kutusamehe yale ambayo na pia wale ambao tumekosea pia tukijua na pia tusitojua.
Rahisisha roho zao waweze kutusamehe, because you're the only one who can do that, my God. We commit this show ambayo ni ya Gwatano Shama Kanitha, my God, and to your able hands we ask you to come, Jehovah God. We invite you in this show weze kuendanisha pamoja na sisi hadi tutakapokuwa tukifika tamati. Sifa na shukrani ziweze kurudia. For the millennium masaa ambayo tuko nayo, tunakuinvite presence yako iweze kuendanisha pamoja na sisi ndani ya studio ya Theophilus TV Murata wa Ngai. And it is in Jesus' name I pray and believe. Amen, amen, amen. Mwero ritwa Theophilus TV Murata wa Ngai gukoro genegereria Pastor Rufia akoro agithi na mbere hau hangi haria Ngai amahotithitie. Pastor Rufia mwina kanitha wa Theophilus Church na yana wa Theophilus Church ndiramenya ni hindi ya mbere kani muthenya wa mbere inyu gukoro mugikorana nao kana mugicemania nao metha-ini live theni wa Theophilus TV Murata wa Ngai zigukoro tukimahe kanya nginya thaa 10 tuone kiria Ngai kana tuigwe kiria Ngai ndumiriri Ngai ekirite theni wao makoro magikinyia guko studio ya Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen. Karibuni sana. Amen. Amen. Ngai we mohini, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, twakena nĩ gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ studio ya Theophilus Murata wa Ngai. Harĩtwa njĩtagwo Ruth Nyambura kana wa Carũ kuma Mũtonyora Theophilus Church, na nĩ twakena nĩ gũkinya gũkũ na Ngai atũrathime. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kesia Muthoni, wa mũthuri wĩtagwo Pastor Elias, na tuthomaga na kanitha wa Theophilus, na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ ataka tũkinye mũthenya wa ũmũthĩ gĩikaro gĩkĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwende. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩwe nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ndeka icio no cikorwo cirĩ nini mũno, no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhũthĩra kũringana na wendi wake. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũingĩre ũndũ ũmwe tu, mũthikĩrĩria wakwa, wewe ũratwĩrorera wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Nairobi, wĩ kũndũ gũtigaine, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ũtũnyitanĩre hamwe nawe. Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima na tũtungate kũringana na wendi wake. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũgĩe na hĩndĩ ya gũthathaia Ngai, nĩgetha tũthathaie Ngai witũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nake nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi.
Jehova we Ngai munene, Jehova we Ngai munene, Jehova we Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũigua tha, Jehova we Ngai mũigua tha, Jehova we Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũroiga nĩ wega, Jehova tũroiga nĩ wega, na nĩkĩo tũroiga nĩ wega, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũracokia ngatho, Jehova tũracokia ngatho, na nĩkĩo tũracokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Wagĩrĩire, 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 wagĩrĩire. Wĩ mũnene, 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 wĩ mũnene. Wabarare, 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 wabarare. Wĩ mũtheru, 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 wĩ mũtheru. Twagũtĩĩa, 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 twagũtĩĩa. Gũtirĩ ũngĩ, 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 gũtirĩ ũngĩ. Wagĩrĩire, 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 wagĩrĩire. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe. Siku ya leo ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Tungojea kweli, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Pokea sifa, ni wewe, ni wewe.
ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Bwana, angalia Bwana. Sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Jehova, angalia Bwana. Sisi wana wako twakuriria, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana. Sisi wana wako twakuriria, angalia Bwana, angalia Bwana. Sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Mesia, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana. Thengio Mwathani tondu wa kuhota guthathaia Mwathani, twakugoca na twagutia na twambararia ritwa riaku Mwathani. Ni thengio ngai tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, ni ndagucokeria ngatho Ngai, ni ndakwambararia, ni ndetĩkia na Ngai tutwerekeire gukugoca Mwathani, no gwĩtĩkĩra gwĩturania hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, na wega waku Jehova Ngai ni ũgũtũigana, tha ciaku Ngai ni ũgũtũigana Mwathani. Amũkĩra kĩgoco gitũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tũgĩkũgoca Jehova Ngai witũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe mũtheru wa theru, na ndetĩkia Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, na nĩ ũgũtũthamakĩra kũringana wendi waku Jehova Ngai, nĩ tondũ ũrĩ Ngai, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku ithuĩ mũguo Jesu ndahoya cokia ngatho, amen. Ndĩrenda tũgoce Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwega na nĩ mũtugi, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wagĩrĩire, Mwathani arogocwo. Ndetĩkia mahinda maya ndĩrenda tũgĩe na hĩndĩ ya kũgoca Ngai, nĩgetha tũmũgoce wendi wake, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru. Mwathani munene na muigua tha, egĩthĩnjĩro-inĩ na maithori. Mwathani munene na muigua tha, egĩthĩnjĩro-inĩ na maithori. Nĩeumbĩte nguo ĩthakame yothe, ndagũthaitha Ngai ndũkehie thĩ. Nĩeumbĩte nguo ĩthakame yothe, ndagũthaitha Ngai ndũkehie thĩ. Mũrĩithia agakena rĩrĩa akona nĩ ciaimĩra ciothe gĩthaka-inĩ. Mũrĩithia agakena rĩrĩa akona nĩ ciaimĩra ciothe gĩthaka-inĩ. Nĩeumbĩte nguo ĩthakame yothe, ndagũthaitha Ngai ndũkehie thĩ. Nĩeumbĩte nguo ĩthakame yothe, ndagũthaitha Ngai ndũkehie thĩ. Nĩagacitĩrĩra kiugo gĩa ithe, rũthanju anengere Ngai arĩithie. Nĩagacitĩrĩra kiugo gĩa ithe, rũthanju anengere Ngai arĩithie. Nĩeumbĩte nguo ĩthakame yothe,
ndaguthaitha Ngai ndũkeiyenie umbĩte nguo thakame yothe ndaguthaitha Ngai ndũkeiye thĩ Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ ngumo na ũgoti ro gũcokerera baba ngumo na ũgoti ro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoti ro gũcokerera baba manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ ngumo na ũgoti ro gũcokerera baba ngumo na ũgoti ro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoti ro gũcokerera baba ngumo na ũgoti ro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoti ro gũcokerera Mwathani nĩ nyonete wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matiotagwo ngumo na ũgoti ro gũcokerera baba ngumo na ũgoti ro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoti ro gũcokerera baba Mwathani nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona iũndũkĩra nowe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ ngumo na ũgoti ro gũcokerera baba ngumo na ũgoti ro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata yaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgoti ro gũcokerera wĩ Ngai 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 ũhotaga wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai ũhonagia wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai ũhotaga wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo mũthenya waheire riũa rĩaragĩre andũ aku ũtheri ũtukũ mweri ũkĩgayania na njata maria marĩa manene makĩgĩira nĩ ũndũ waku ũkĩmathana ũkĩmaigĩra mĩaka kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo rũhuho nĩ rwathĩkaga ona rwĩna hinya mũingĩ rũtirĩ hĩndĩ rũrĩ rwa gũkararia maria marĩa manene makĩgĩira nĩ ũndũ waku
Ngai witũ nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na gwĩtũrania hamwe na ithuĩ. Mwathani ũrogocwo. Nĩ njũĩ nĩ mahinda maya nĩ tondũ nĩ njũĩ mathaa maitũ nĩ matũtengeretie mũno tondũ ndona tũtietie ndeka nyinyi mũno, koguo nĩ ndona nĩ wega tuigue kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani ũrogocwo. Nĩ njũĩ ena mũbango mwega na ithuĩ na nĩkĩo atũtũmĩte thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũke twarie ũhoro wa hinya na ũhoti wa Ngai witũ. Mwathani ũrogocwo. No ũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩna maũndũ maratuĩkĩte ma gũkũnina mũno, no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩaroka gũkuoya na igũrũ. Mwathani ũrogocwo. Koguo ndĩrenda tuone kiugo kĩa Ngai kĩa ndeka nyinyi, nĩ njũĩ Ngai witũ nake nĩegũtũrathima na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩegũtwĩka maũndũ manene na mega tondũ Ngai witũ nĩ mwega na mũtugi. Mwathani ũrogocwo. Ndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ tũregaine nawe o mwaka-inĩ mũthiru mũrori wakwa rĩrĩa ndwarĩ gũkũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka-inĩ nĩ twarĩ gũkũ twĩ thigari cia Jehova. Mwathani ũrogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ atũgũtũthamakĩire na nĩ atũtungatĩire na nĩ tũrenda kũigua mũbango wake. Mwathani ũrogocwo. Rĩngĩ no ũkorwo nĩ kwĩna ruo rũgereirio thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũcio wathirire, no nĩ njũkĩte gũkwĩra atĩ ruo no rũkinye mũthia. Mwathani ũrogocwo. Tondũ nĩ kwĩna Ngai ũthamakagĩra andũ ake, nĩ kwĩna Ngai ũtungatagĩra andũ ake, nĩ kwĩna Ngai aragĩria andũ ake, tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mwathani ũrogocwo. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 40, Mwathani ũrogocwo. Ngai witũ arauga atĩ Ngai nĩ athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Mwathani ũrogocwo. Koguo ndĩrenda tuone kiugo kĩa Ngai na to kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai nĩkĩo ndĩrenda tũthome nĩgetha tũigue mũbango wa Ngai ũrĩa Ngai witũ arenda mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ nĩgetha atũtware ta ũrĩa we akwenda. Mwathani ũrogocwo. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na mũtugi maũndũ-inĩ mothe, tondũ nĩ agũtũrathima na nĩ agũtwĩka maũndũ mega na nĩ tũkuona hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩake tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tahumbĩrĩria hau thĩinĩ wa Isaia 40. Koguo tũigue mũbango wa Ngai tondũ Ngai witũ atũmanagĩra andũ ake na muthenya ũmũthĩ nĩ atumanĩire na nĩ atumanĩire o kũrĩa ũrĩ wĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, wĩ thĩinĩ wa Kenya, wĩ matũũra matigaine. Ngai witũ nĩ atumanĩire muthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩigue mũbango wake. Tathoma hau kĩambĩrĩria-inĩ. Atĩrĩrĩ, ta horanĩriai mũhoreire andũ akwa, ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuuga. Arĩrĩriai itũũra rĩa Jerusalemu maũndũ ma kũrĩhoreria ngoro. Anĩrĩrai mũrĩre atĩrĩ atĩ mbara ĩrĩa rĩrarĩ nayo nĩ yathira, ona atĩ waganu warĩo nĩ wohanĩirwo, ona ningĩ atĩ nĩ rĩhũrĩtwo na guoko kwa Jehova rĩgacokerithio maita merĩ nĩ ũndũ wa mehia marĩo mothe. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra akauga atĩrĩ, thondekai njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ, araganĩriai Ngai witũ njĩra ya gĩtwari o kũu rũng'ũrĩ-inĩ. Mwathani ũrogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ucio nĩ Ngai witũ ũratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani ũrogocwo. Toko nĩ ũragereirio ruo-inĩ runene thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũcio, ũkahuigua mbara nĩ ĩkũritũhĩire ona ũgacokerithĩrio rĩngĩ. Mwathani ũrogocwo. No ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩokĩte gũkwĩra atĩ kĩrĩa kĩrabatarania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waraganĩrie Ngai njĩra ya gĩtwari. Mwathani ũrogocwo. Nĩ ũthondeke ngoro yaku, nĩ wĩbange ta ũrĩa Ngai witũ arenda nĩgetha Ngai witũ agũthamake na agũtungatĩre. Mwathani ũrogocwo. Nĩ arĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ũrarĩ mũhũre, nĩ ũragereirio ruo-inĩ mũno, nĩ ũragĩte mũno mbeca, nĩ wĩra waku nĩ ũragwĩte mũno. Mwathani ũrogocwo. No Ngai nĩokĩte kũũkĩria thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ. Mwathani ũrogocwo. Ruo rũu ũragereire rĩ, matangĩko macio ũragereire rĩ, Ngai witũ nĩ arĩkĩtie kũmanina. Mwathani ũrogocwo. Hĩndĩ nĩ nginyu Ngai witũ gũka kwarahũra maũndũ maku marĩa mathiĩte gũthira. Mwathani ũrogocwo. Kĩrĩa kĩrabatarania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waraganĩrie Ngai njĩra ya gĩtwari. Mwathani ũrogocwo. Thondeka ngoro yaku wega, theria ngoro yaku wega nĩgetha Ngai witũ nĩ hagũikara. Mwathani ũrogocwo. Nĩkĩo ciũkaga igatũkora hĩndĩ ĩrĩa twaika tumĩte njĩra-inĩ ya ũhoro wa Ngai. Mwathani ũrogocwo. No hĩndĩ ĩrĩa twaika bande-inĩ ya Ngai rĩ, Ngai witũ tũthondeke njĩra citũ rĩ, tũthondeke meciria maitũ rĩ, tũthondeke mĩĩrĩ itũ rĩ, tũthondeke mĩciĩ itũ rĩ, Ngai witũ nĩokaga gũtũrathima. Mwathani ũrogocwo. Reke ngwĩhoke rĩtwa rĩa Ngai. Ona angĩkorwo nĩ wagereirio ruo-inĩ, gũtiramakania ũragereirio maũndũ mahana atĩa, gũtiramakania kana ciana ciaku itinathoma mwaka-inĩ ũcio ũrathirire, gũtinamakania
makania kama aturete macoketio mucie gutira makania kana ni uragerio ruo rwa murimo mwathani ogocwo ni ugererio ruo-ini muno ri ni uragerio ruo-ini no Ngai witu ni okete gukurora mwathani ogocwo muthenya umuthirira gukwira atiriri kwina Ngai matu-ini kwina Ngai uroka gutungatira andu ake kwina Ngai uroka kurathima andu ake kwina Ngai uroka gucenjia andu ake kuri aria maika bande-ini ya Ngai mwathani ogocwo Biblia atwira atiriri ati tuthondeke njira itu ya gitwari mwathani ogocwo ni kuri na hindi twenda tuthondeke njira citu cia gitwari mwathani ogocwo naguo njira ya gitwari ri ni guika bande-ini ya Ngai ni guikara wiguithanitie na mukombi mwathani ogocwo tondu araguthurire aragucagurie gatigati-ini kaingi nigetha umutungatire we mwathani ogocwo ndarora thura arakurorire o uguo tarie nigetha umutungatire mwathani ogocwo Guko ni wega gwika bande-ini ya Ngai nigetha uthondekere Ngai njira-ini ciaku umuthondekere njira yaku nigetha oke akurore mwathani ogocwo ni hariirio gukurora ni hariirio gukuriha indo iria cirathirire ri ehariirio gukuhandira ringi mwathani ogocwo ehariirio gukurugamia ringi to Ngai witu ni mwega ni mutungi maũndũ-inĩ mothe mwathani ogocwo kiria kirabatarania ni kwihoka Ngai ni gucutheria Ngai ni gweterera Ngai tathi na mbere hanini ihuhi ciothe nĩ igathikwo ciambatĩre onacio irĩma ciothe ona ithũngũri ciothe inyihio ciaraganio onakuo kũrĩa kuogomu kũrũngario nakuo kũrĩa gũtarĩ kwaraganu kwaraganio wega nĩguo mwathani ogocwo maũndũ maku mainamĩte Ngai ni haririe uga kumarunga wega mwathani ogocwo ni tuonaga thiini wa migunda-ini hindi ya migunda yagia na komboka riria macira moka andu safi wetagwo ni gathoki arunge muhaka mwathani ogocwo ona we muthenya wa umuthi urabata urunge muhaka waku na Ngai mwathani ogocwo no korwo umite njira-ini uhoro-ini wa Ngai no Ngai witu ni arenda urunge njira-ini ciaku njira yaku wega mwathani ogocwo arabatara umirunge wega utherie njira ciaku ciothe maundu-ini maku mothe nigetha one Ngai witu agikurathima mwathani ogocwo hindi ya mihaka yarehe thina ni andu metagwo nigetha moke mathondeke wega mwathani ogocwo na wete mukumbi nigetha oke aguthondeke wega nigetha Ngai witu aguthondeke kuringana wendi wake mwathani ogocwo Ngai ni haririe guko ni araragania maundu maku mibango ya yothe ndumera gutengeretie ri mathina mama gutengeretie ri kwina uroka gumathondeka mwathani ogocwo kwi mundu ukite kurunga njira ciaku mwathani ogocwo nake ni omwe tu ore wakwire ni tondu wa mehia maitu mwathani ogocwo akihota kuruta Ngai tu akiruta muru wa Jesu Kristo oke athangike ni tondu waku acoke akuherithie mwathani ogocwo thondeka njira yaku na Ngai nigetha wiyonere mukumbi mwathani ogocwo wiyonere kirathimo kia Ngai wiyonere hinya wa Ngai wiyonere hoti wa Ngai wiyonere Ngai witu rekaga andu maika bande-ini yake mwathani ogocwo Biblia raria wega kauga ati aria maika bande-ini yakwa andu acio matihotagwo mwathani ogocwo koguo waika bande-ini ya Ngai ndurahotwo uratuika mutoria thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ogocwo ona gutira makania niki uragereire gutira makania andu magutigite na njira iriku gutira makania andu marakwarĩtie atia gutira makania andu maugite maundu maku mathirite atia no ni kuri na Ngai matu-ini uroroka kukurora na arongorie maundu maku mothe ithuke iria ciothe iraigitwo aroka guciaragania tondu we ni Ngai mwathani ogocwo gutira makania marima marenjetwo ni kuri na Ngai uroka guthikathikira nigetha uhote guthie mbere na mbere mwathani ogocwo kiria kiabatarania muthenya wa umuthi no guika bande-ini ya Ngai mwathani ogocwo no guthondeka njira ya Ngai thondeka njira yaku na Ngai nigetha wiyone hinya wa na hoti wa ritwa ria baba mwathani ogocwo Ngai ari guku nigetha guthamakire Ngai ari haha nigetha gutungatire agucagurire mbango mwega nawe aguthurire kuria aguthurire hindi wari kundu utangiahotie kwiruta mwathani ogocwo ni kwina kundu tukorwo twikitio no ni kwina ukaga agaturuta agatuthambia agatuthondeka mwathani ogocwo ucio ni haririe guthondeka ucio ni haririe guthambia nawe withondeke wega nigetha uhote kumwona mwathani ogocwo na njira ya kumutiria no gutia watho wake na kuigua mugambo wake mwathani ogocwo wage na kuigua mugambo wake no ukuona Ngai mwathani ogocwo no ukuona maundu maku magithii na mbere tondu we ni Ngai mwathani ogocwo Ngai witu ni haririe guturathima na ni haririe gutwara maundu mega ndukae kumaka na ndukae kuinaina ona ngondu ri mwira muthenya wa umuthi mwathani ogocwo Biblia raria wega kauga atiriri thino ni ya Ngai ona mawira maria meku ni ma Ngai mwathani ogocwo hatie wira utangiheo ni Ngai koguo ndugetange muno angikorwo wihoka mukumbi mwathani ogocwo angikorwo wihokete Ngai weterera Ngai hoya Ngai eterera kuma kuri Ngai wone Ngai witu agikurathima mwathani ogocwo to Ngai witu ni wa andu ake na Ngai witu ndatiganagiria
mamwenda mwathani ogocwo aria mamwetagira ni mamuonaga mwathani ogocwo kondete kia ngai uro oikarete wetereire mahinda maingi eri guku ri thothondeke kia kia batarania muthenya umuthi ndenda gukwariria ona ungikoweku mwathani ogocwo ona ungikowe nja ya bururi ona korwo kowe itu inyo itura ria Nairobi kana ni kia bunga ni matura matigaine mwathani ogocwo thondeka njira yaku na ngai mwathani ogocwo tugathondeka njira yaku na mundu thondeka njira yaku na ngai ni thone ngai mwathani ogocwo gutira makania uhirikete mahinda maigana no ni kwina ngai uroka gukoya na iguru mwathani ogocwo ucio ni wendera gukwira muthenya wa umuthi ati gutikumakania bare uragereire gutikumakania ruo uragereire gutikumakania matangiko maragereire mwaka-ini ucio urathirire ona riu no kiambiririe ni kia mwaka ni mwaka wa kurathana kuga ngai witu ni mutoraniria wa muture waku mwathani ogocwo nawe ni ukona ngai witu guthondeka wiriririe mwaka-ini ucio kiambiririe ni kia mwaka utanakura mwathani ogocwo guthondeka njira yaku na ngai mwathani ogocwo wiriririe gutwara na ngai wiriririe kunyitwo na goko gwaku ni ngai nietha wone ngai witu agitwarana hamwe nawe mwathani ogocwo na ni ukona ngai witu agigutoraniria tondu ngai witu ni mwega na ni mutugi mwathani ogocwo ngai kuga ngai witu ni mwega na ngai witu ni mutugi twaikara tabande yake ni tukona utugi na magegania ma ngai witu mwathani ogocwo amen kondete kia ngai witu ni kuri no ndu waigua no ngo mathaa maitu ni mathie tetengeretie muno mwathani ogocwo no ni njui ngai witu wathondeka njira yaku na ngai no ukuyone irathimo mwathani ogocwo ndera tugene ihinda riega ringi ria guthathaia ngai ndeka ithano nigetha twire ngai witu ria kwenda ndeka igiri tuthathaia ngai witu nigetha tuhoe nigetha turikiririe na njui ngai witu ni guturathima ila damu yake Yesu sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama damu yake na sadaka nategemea daima yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha kwake Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama ndiye mwamba ni salama mwathani ogocwo ngai tu ni njui ni mwega na ni akorwo ari hamwe na ithuĩ ni atuthamaka ni atutungatĩra kureke tuthii na mbere na kumucokeria ngatho tondu ni mwega mwathani ogocwo ndiatuhoe nigetha tuhane ta tuguturikireirie na ni njui ngai tu reke ni aguturathima na ni agutwika maundu mega Jehova ngai ndagutia ngai ndakwambararia amen wewe iguru muno makiria ngai witu we mutheru wa theru amen ni njui gutiri ungi uhana tawe na gutikage ngai witu na gutikonekana mwathani amen ni thengio ngai witu ni tondu ukoretwo ni hamwe na ithuĩ Jehova ngai no gatuthamakira na ugatutungatira mwathani ni tuonete ngai witu hokeku waku mwathani ni tuonete tha ciaku Jehova ngai ire iguru ya miturire itu mwathani ndakugoca na ndagutia ngai witu mahinda ma Jehova ngai tuma muthenya umuthi tondu we niwe ngai gethina ngai na gututhamakira ngai na gututungatira kuringana wendi waku Jehova ngai ni tondu ri mwega na ningi uri mutugi mwathani gituririkane ngai witu tondu uri ngai gituthamakire ngai witu tondu no wagiriire mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ndagutia ngai ndakwambararia wewe iguru muno makiria Jehova ngai ugithira ngai na kurugama na ithuĩ ona gutuhotanira thiini wa muture-ini uyu Jehova ngai ni tondu wi ngai ni thengio mwathani ni tondu gukorwo ri hamwe na ithuĩ Jehova ngai ona gututuga na utugi waku thiini wa ritwa ria Jesu ndacokia ngatho amen amen mwathani ogocwo ni wega ni tondu wa ihinda riu
tokoro hamwe na inyuĩ ndĩra mathaa maitũ nĩ mathiũ mũno rĩu tũtingĩkĩria hau na tukauga nĩ thengiũ mũno nĩ inyuĩ gwĩtĩkana mũgoka thĩinĩ wa studio ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno makĩria na arĩa mũrerorera thĩinĩ wa Theophilus TV mũratwamũkĩra screen cianyu. Ngai amũrathime mũno na tũrĩa tuko humble sana tũgakena mũno thĩinĩ wa Facebook ndamuona rĩrĩ mwakorwo mũgĩtũma ndũmĩrĩri cianyu. Ngai wa muoya tũrĩ na amũrathime mũno ona o YouTube ntwamona o rĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa ndingĩhota gũthoma ndũmĩrĩri cianyu no twaciamũkĩra ũrĩa gũbatiĩ. Kwa hivyo karibuni sana na asante sana kanisa la Flyover. Pastor Rufia thengio mũno na Ngai wa muoyo amũrathime na tũrĩ amũririkanaga mahinda marĩ mothe. Thengio mũno mwĩrori witũ wa Theophilus TV nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro cia makanitha. Thank you so much. Mungu aweze kuwabariki sana na we are so much humble here in Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tũkũrĩkĩrĩria hau ndo na shihada thaa kenda na dakika 55. Thank you so much. Have a blessed evening. Have a nice time. Na tugukorwo tukinegereria Pastor Monica wa Kuria ni agokorwo agicokereria na show ya vijana area ni thegi wa Jaba. Bye bye. Now we love you so much here in Theophilus TV. Mũrata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV. Mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret rĩu mũrata wa Ngai.